hihi we mwana nĩ wĩragwo atĩ ũngĩkuua bunda na ngari ĩthekaga nginya ĩgakua. Nakuru County nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩ bunda nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo twĩkinyĩtie gũkũ nĩguo twĩkĩre ũhoro ũyũ wĩira. No tamba ũreke tũigue kuma kũrĩ andũ, hihi bunda ĩngĩkuo nĩ ngari rĩ nĩ ĩthekaga nginya ĩgakua. Nĩ ndiĩ ndaigua we. Ai, no tũgerithie. Ona twageria rĩ tuone kana nĩ gũtheka, tuone kana nĩ kũgwa. Ũguo andũ ũrĩa maugaga rĩ tuone kana nĩguo. Nũ ũrona nĩ gũkua ĩtheke ĩkue? We nĩ to ũrona. Nĩ kwania. Ĩtheke piũ. Kwania. Ĩtheke. Ĩkue. Aca ndĩngĩkua. No nĩ gũtheka. Nĩ gũtheka piũ. Ĩgũtha hiyo. no kũharwo kũharwo. Atĩ no Iyo rĩero waro ngari-inĩ tondũ nĩ rĩ guoya. Eni wa gũkuo kana kũringa rũĩ kana kũrũgarami. No kũkona ndawa itire cirĩ ĩmwe yaumĩtana na ũkũguo Solai no nĩ ciathekire ũhoro wa matandũ ciathekire haha bunda no ĩrĩa rĩu ndiĩ nao makaya nĩ gũtheka tondũ ĩno nĩ ya gũkũ mta-inĩ. Aya ndigwĩciria tondũ 26 ndĩ amba ndonete igĩkuo na rori. Alright no nyonire mũthĩ rĩu nyone rĩfahamishe biũ. Ĩni rĩu nĩ twakinya ihinda rĩrĩa rĩetereirwo mũno makĩria nĩ andũ aingĩ. Ĩno nĩ bunda, neno nĩ pick up ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmĩkua nayo ĩtuone kana hihi nĩ gũtheka kana ndĩgũtheka. No kamũria twĩkĩte ũguo reke twambe twananĩrie na mwene bunda ĩno atwĩre kwa marĩtwa etagwo atĩa na bunda ĩno nĩ ya mbeca cigana. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jeffrey Muruga, mũikari wa gũkũ Heshima Ngacura, na ndĩ mũrĩithia wa bunda nĩcio rutaga nacio wĩra. Na rĩu rĩ ũrutĩte na bunda kwa ihinda rĩigana atĩa? Rutĩte na ihinda rĩta mĩaka 10. Mĩaka 10. Bunda ĩno yaku nĩ ya kĩndũ mbeca cigana? Ta kĩndũ 15,000. Na kũrĩ mwĩroreri wa Kameme hihi nĩ ekwenda kũmenya kana nĩ twĩtĩkanĩrĩtie nawe tũkorwo tũkĩhũthĩra bunda ĩno tuone kana hihi ũndũ ũyũ nĩ ũkorwo kĩhanĩka. Nĩ wĩtĩkĩrĩte? Nĩ njĩtĩkĩrĩte tondũ nĩ yakwa. Na ndĩrĩ na ndeni handũ. Na kũrĩ we rĩ nĩ ũrona hihi katwa mĩkua tegũkua? Ndĩngĩkua. Hihi gũtheka? Ona gũtheka ndĩngĩtheka. Gũtwetere tuone. Eterai muone. Wĩna ma? Aya gĩtũteithie kũingĩria bunda tũkĩone ũhoro ũyũ kana nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Nĩwe ũcio nĩ athiĩ nĩ ohora mũkanda na bunda nĩyo nĩ yagĩthiĩ kũingĩra ngari na nĩ mũrakĩona mũroreri nĩ ĩraihana ta ĩrarega kũingĩra, nĩ ĩrarega biũ. Nĩ kuonania ũndũ ũyũ nĩ ta ũkoragwo wĩ wa mahihi tondũ we nĩ ũrona nĩ ĩrarega kũingĩra, nĩyo nĩ yaingĩra. Na thutha wa kũmĩingĩria ngari tũkĩoya thabarĩ na kũmĩkua makĩria ma kilomita 5. Na tũrĩ thabarĩ-inĩ itũ tũkĩenda kũigua mawoni kuma kũrĩ mũruti wĩra ũngĩ na bunda. Ĩyo ndĩgĩcoka kũruta wĩra ta wĩra nĩkĩo gĩatũma ndũgamie mũndũ ũrĩa tondũ rĩu ndĩngĩruta wĩra rĩngĩ. Wona yauma ngari ndĩngĩtĩkĩra kũgucia ngono. Aca. Nĩkĩ ĩkaga? Nĩ ĩthekaga? Gũtheka ĩcoke ĩikaraga ĩrĩendaga o gũkoma. Ũguo twathiĩ twamĩruta ngari ĩkwanji gũtheka? Wambĩrĩria gũthekera hau kana wona yambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Na thutha wa gũcoka thabarĩ-inĩ itũ tũthiĩte makĩria ma kilomita 10 na nginyagia thaa ici ũguo bunda ĩno tũtirĩ tũrona ĩgĩtheka kana ĩgĩgĩkua. No kĩũria kĩnene hihi twakinya yauma kũringana na ũguo twakorwo tũkĩiguo na mwendia wa bunda kana mũruti wĩra wa bunda yahota kuma ĩtheke ĩkue. Reke tũthiĩ na mbere na thabarĩ tũgũkĩona twakinya. Na thutha wa kũrĩkia thabarĩ itũ nĩtwacokire o harĩa yahaicĩirio ngari ĩkĩrutwo maitho mothe mamĩrorete mone ũndũ ũrĩa ũkũhanĩka. No thutha wa kũrutwo wĩtĩkie kana ũrege, ũũ nĩguo kwahanĩkire. Na inyuĩ rĩ muma haha tũkĩmĩkĩra ngari-inĩ na nĩ muona twacoka. Wona eka atĩa hĩndĩ twacoka? O gũtheka. Yauma yatheka. Yatheka nĩ gũkena nĩ gũkuo nĩ ngari. Ngai mwathani. Ona ithuĩ twakĩmaka tũiguaga nĩ thekaga tuona ũmũthĩ. Yauga we no kũnguĩte we.
nĩ yatheka no kugite ni gutheka aca ukugite atia ndĩngĩtheka na ni yatheka yatheka ndona nĩ ma nĩ cithekaga niki gitumi gia tumetheke niĩ ndinamenya niĩ ndoka gũkũ rĩ ndakora andũ makenete mũno tondũ ũrĩa mona ũhoro wa bunda na wenyewe maticirĩgie nĩ kũhanaga ũguo rĩu onao mona ũndũ mathoma ũhoro wa bunda tondũ matiũĩ karĩ kä mona mona kä atĩ ndũ mona andũ ndiramenya maraiga mona kä mona nä kä eka gũtheka yagĩtheka ngĩoka mwĩroreri wa Kameme TV onawe nĩ weyonera na maitho maku atĩ nĩma ũguo kwĩragwo atĩ ũngĩkua bunda na ngari yauma nĩ gũtheka ĩthekaga kuma kaunti ya Naikuru njĩtagwo Njenga wa Wambui ate atheka